Igeranio inya cia kĩbũrũri nĩcio irekwo mwaka ũyũ nĩ arutwo a irathi cia kanana na form 4 na Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ meka igeranio ici. Akĩaria kaunti-inĩ ya Mombatha, CS Magoha augĩte gũtirĩ mũrutwo kũhota kũiyĩra kĩgeranio na arutwo kana maabitha a gĩthomo arĩa mekũnyitĩkana nĩ mekuonanwo nao nĩ watho. Because the government has ensured that there is no leakage of the exams. And even these ones, the way they have been set, the only integrity issue will be when some very few teachers take the exams and open them before, when they remove them from the container. Otherwise, until we deliver them to the container, even I now don't know what is there. Mwaka oro uyu arutwo arĩa marathiĩ junior secondary rungu rwa mũtaratara wa CBC nĩ mareka igeranio mũthia wa mwaka ũyũ. Ũguo thirikari nĩ ĩkũbatara irathi makĩria cia kũmatangĩkĩra. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte thirikari ĩingĩrĩrwo nĩ anyiti itemi amwe ĩkĩoneka ta ĩteharĩirie wega na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, no thirikari yugĩte gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. We reduced the price of each classroom from 1.26 million shillings to 788,000, including tax. And if we are at 56% completion rate across the nation, that tells you something. Mũkana ũrĩa ũngĩ thirikari ĩheanĩte nĩ wa kũhũra arutwo. Kũringana na watho ũrĩa wanjĩrĩirie kũruta wĩra mwaka wa 2001, arutwo manyitĩkana na mahĩtia magĩrĩire kũherithio na njĩra ĩngĩ kana metio aciari na maga gũcenjia makaheo motaro no ti kũhũrwo. Anybody who lifts his hand to beat a child under the current laws should be arrested by the police. Awekwe korokonia aonge huko, unless it was in self-defense, because now some boys also. Mũkana wa Magoha ũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko cia arutani marahũra arutwo na rĩmwe makamaguraria ũru.